Aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. President Ruto kũbuta wĩra maabithaa anene na arangĩri a mĩtitũ kumana na ngukumio. CS wa marĩa matũrigicĩirie gũthitanga mũthuri wake wa tene akĩenda ateithio kũrera ciana. Going forward, no officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. Maabithaa a borithi arĩa matungatĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 magĩrĩire gũthamio. Na Mũthamaki Charles na Queen Camilla a Ngeretha nĩ megũcera gũkũ bũrũri-inĩ mũthia wa mweri ũyũ. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitania na ithuĩ gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe tũkũharĩirie rĩrĩ ciharĩte wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ona gũtuĩka tũtirĩ na Gathoni wa Njahio, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Gathoni nĩ arathiĩ na mbere na rũtha rwake. Tũkĩanjĩrĩria, President William Ruto nĩ athanĩte maabithaa 23 a rũhonge rwa mĩtitũ mabutwo wĩra, akiuga nĩ maragwetanio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ungumania ũtemi-inĩ wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari. President orĩtie maabithaa 2600 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ gũtungatĩra bũrũri rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩruta wĩra wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Ann Ngigĩ wa Nyamũ no atũhingũre na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa maobithaa rũhonge rwa mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩkuo President William Ruto ahiũrĩirie mũcarica wa gũtũngia ihera maobithaa 23 a rũhonge rwa mĩtitũ arĩa athanĩte mabutwo wĩra, akiuga nĩ magwetanĩtio na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ na ungumania. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũgwetetwo kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Nĩguo kũhĩtana na mogwati marĩa makoretwo makĩyumĩria, rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie rwĩranĩire gwĩkĩra kamera cia kuoya mbica kuma na igũrũ nĩguo kũhĩtana na arĩa marathũkangia mĩtitũ. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect the use of drones to detect illegal forest activities. Maabithaa 2664 a mĩtitũ nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo, arĩo namba ya igũrũ ya maobithaa rũhonge rũrũ ĩrĩa yanahumbwo thũmbĩ mũthenya ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, magĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ marũmia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhocetio ciande-inĩ ciao wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. I made the decision that we are going to recruit the largest ever group of rangers, trainees in Kenya, in post-independence Kenya, is because the matter of climate change, the matter of our environment is critical, it is important, and it poses an existential threat, not just to us as a country, but to humanity in general. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya nĩ athitangĩte mũthuri wake Stephen Saibula Kudate Akĩenda amũrĩhage ciringi 425,000 iria nĩ nuthu ya bajeti ya kũrera ciana ciao igĩrĩ. Tuya erĩte igoti atĩ mũthuri wake nĩ aregete kũiyũkia itemi rĩake harĩ ũreri wa ciana icio na akoretwo arĩ ũgwati wa ũgima wacio na wa mami wao wa mwĩrĩ na nginya wa meciria. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Thitango-inĩ iria atemanĩtie igoti-inĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya orotete mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akiuga atĩ mĩaka 3 thutha wa kũnina thiritũ yao ya gũikarania hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kuma mwaka-inĩ wa 2013 ĩrĩa yarĩkĩrĩire na ciana 2 ĩkoretwo ĩrĩ ya irumi, gũtirika ũigĩrĩrĩki wa ũreri na kwagagio mwĩrĩ na meciria marĩ hamwe na ciana ciake. Soipan erĩte igoti atĩ kuma mauganĩre ũhoro na ũrĩa warĩ mũthuri wake nĩ itũmi citangĩonerwo kĩhonia, amũtigĩire mũrigo wothe wa kũrera ciana ciao, na rĩrĩa erwo ateithĩrĩrie acokagia na irumi, akĩheana mũhiano na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩa etirie ũteithio, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thimũ mũthuri agĩkana ciana ici, akĩnyitĩrĩra atĩ no nginya ũthuthuria wa DNA wĩkwo nĩguo aiyũkie ũigĩrĩrĩki. Soipan aroiga atĩ ndarenda gũkuithia Kudate mũrigo wothe wa ũreri, kĩrĩa arenda nĩ mateithanie. Ithabu-inĩ rĩrĩa atemanĩtie, marĩhi ma bithi nĩ ciringi 450,000 na arenda Kudate athwo arĩhage ciringi 225,000. Harĩ ciringi 200,000 cia gũkenia ciana, arenda ateithĩrĩrio kũrĩhaga ciringi 100,000, na harĩ 200,000 cia mahũthĩro mangĩ ma ũreri, arenda ateithĩrĩrio kũrĩha ciringi 100,000. Ciaturanĩrwo hamwe, arenda aneagwo ciringi 425,000. Igũrũ rĩa ũguo, Soipan arenda aheo rũtha rwa gũikaraga na ciana, na Kudate etĩkĩrio gũciona agakoragwo na mũndũ wa kũmũnyabara. No arenda mũthuri wake wa tene agirio kũmũkuhĩrĩria gwake mũciĩ kũrĩa ciana ithomagĩra kana obici-inĩ yake atarĩ na rũtha rwa watho. No orĩtie igoti rĩgirie mũthuri wake kũmũrumaga na njĩra o yothe kana kũmũtũmĩra mĩkana. Aroria igoti rĩhanyũkie gũtuithania cira ũyũ tondũ mũthuri wake nĩ aregete gũtemania mwena wake kuma o mweri-inĩ wa 7 rĩrĩa ahandĩirwo thitango ici. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri-inĩ wa Novemba. Soipan no ahithũrĩirie igoti atĩ nĩwe waigĩte Kudate gwake mũciĩ nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũthamĩra kwa mũtumia ũngĩ. Soipan nĩ mũmbunge wa matĩna merĩ akĩrũgamĩrĩra kaunti ya Narok mbunge-inĩ ya bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 2013 na gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku endaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno, ĩndĩ akĩiguithio atigĩre Patrick Ole Ntutu tigiti wa UDA. Agĩthũrimwo thutha wa kwamũrwo ta minista wa marĩa matũrigicĩirie, Soipan augire atĩ ena ũtonga wa ciringi 156,000,000 na arĩ minista mũcara wake nĩ wa makĩria ma ciringi 900,000 o mweri. Stephen Kudate nake nĩ mũteti na mũhũri wa biacara ũrĩa ũtonga wake ũtoĩkaine mũingĩ-inĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya mũhuro na tigiti wa kĩama kĩa ODM no akĩhotwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩrĩ kuo rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 cia gũthamia maabithaa othe a borithi arĩa matungatĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kana makĩria. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki augĩte arĩa mategũkorwo mathamĩire ceceni-inĩ njerũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yathira nĩmegũkorwo makĩrũgamĩrio mĩcara yao. Ũthamia ũyũ ũgũtabanio ceceni-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thutha wa President William Ruto gwĩtĩkanĩria na riboti ya ihinda ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ĩrĩa hamwe na mangĩ yendekithĩtie maabitha a borithi matigetĩkagĩrio gũtungata ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3. Rĩu nĩ ihinda rĩa maabithaa othe arĩa makinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ gũthamĩra ceceni-inĩ njerũ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya bunge ya Senate, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki oigĩte rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 gũkinyanĩria ũthamia ũyũ. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Professor Kindiki anĩrĩire maabithaa arĩa mategũkorwo mathamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Ũthamia ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ceceni-inĩ cia borithi hamwe na kũng'ethanĩra na ungumania. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Professor Kindiki oigĩte thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũhukia ũtoi bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab ciakĩrĩirie. Kindiki eranĩire thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩgũcabithia marĩtwa ma arĩa maranyita itoi mbaru kũbanga na kũhe itoi ũhoti wa kĩmbeca nĩguo itabanie tharĩkĩra kaunti-inĩ ya Lamu. The terror that is being visited on the people of Lamu is unacceptable. And before the end of this week, in the next 2 days, the Minister of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing, and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. And we will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Bwana Abraham Kemboi. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtũma maabithaa a borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti. Minister Kindiki erĩte bunge ya Senate gũtirĩ makurutu matũmagwo kũndũ ũgwati kũrĩa kũratwarithio birigiceni. Kindiki oigĩte maabithaa 58 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe marĩ wĩra-inĩ. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩratigĩrĩra maabithaa a borithi nĩ agitĩre rĩrĩa marahĩtana na ekinaĩ na kũgacĩrithia thayũ. Kindiki arauga kũrĩ na mũbango wa kũgũra macini cia kĩrĩu cia maabithaa a borithi iria nĩ cia mũigana wa bilioni 26 na imwe nĩ ciambĩrĩirie gũkinya bũrũri-inĩ. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early. Oho Professor Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ũici wa mahiũ, ũici wa kĩahinya na andũ kũnyitwo mĩgwate kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi na riboti ĩyo. Twaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩtũracokereria na riboti makĩria. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩahinyĩrĩirie rũrĩrĩ rwa Ũkabi gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno kĩa mwana wa kairĩtu na kũmweherania na mĩtugo ya ũndũire mũno makĩria maũndũ marĩa mahĩtũke nĩ mahinda. Aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya irathĩro thĩinĩ wa kaũntĩ ya Narok kũrĩa ahingũrĩte thukuru wa secondary wa Kishamorua Ruok na oho akarugũria rabu cia gũthamathama tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge Gabriel Tongoyo. Munini wa President Rigathi Gachagua amũkĩrĩtwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Narok gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya ithũĩro kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ hamwe na wabici cia thukuru wa secondary wa Kishelmoruak na rabu cia gũthamio iria ikinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF. We have done 7 high school or secondary schools, model secondary schools from scratch to mpaka sehemu kama hii spread across the entire Narok West na karibu zote ziko na watoto. Ulilete leo kitu ya maana sana. mobile laboratory kwa shule zetu 38. Na hiyo ni kitu ambayo hata wabunge hao wengine ambao wamekuwa hapa including myself hatujaona mbunge mwingine amefanya kitu kama hiyo ya kuanzisha, kwa sababu ya hizi mashule zetu ndogo ndogo ambazo ziko huko reserve. Akigathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũmbunge Songoyo wa gũkĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũnini wa president nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno kĩa mwana wa mũirĩtu. Tuweke rasilimali, tuweke pesa kwa mambo ya masomo. Hasa ningetaka kuomba nyinyi jamii ya Maa, hawa wasichana wetu tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana. Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgwakĩra thukuru ũyũ rabu na hamwe na ũguo no ũkũgunĩka na kwenjerwo ndobori. Kwa sababu ya ile bidii umeweka, tutakusaidia na laboratory na shilingi milioni 10. Hii shule yetu ya Kishemorok Boys Secondary School na hii primary, serikali yetu kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 10 tutachimba borehole ya hizi shule mbili, na hiyo borehole pia itumike kupatia majirani wote maji katika sehemu hii. Hamwe na ũũ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitana nĩguo kũhota gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo, kwa ihinda rĩa thikũ 4 kwanjĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ, mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla magakorwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũrũmia ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na Ngeretha. Ũhoro ũheanĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩnene kĩa ũthamaki ũcio kĩa Buckingham, Ngeretha, na gwĩkĩrwo mũkonde nĩ barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcera gũkorwo agĩcera thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ President William Ruto agĩũka gũkũngũĩra mĩaka 30 ya wĩyathi wa Kenya kuma yeyoera wĩyathi kuma kũrĩ Mũngeretha. Mwaka ũmwe na mweri ũmwe kuma rĩrĩa oire mathaga ma wathani Ngeretha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa nyina Queen Elizabeth wa kerĩ, King Charles wa gatatũ wa Ngeretha na mũtumia wake Queen Camilla maroha thabarĩ yao ya mbere nja ya bũrũri ũcio magĩcera Kenya kwanjĩrĩria tarĩki 31 mweri ũyũ kinyagia tarĩki 3 mweri ũkĩte, na Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ icera rĩao rĩa mbere harĩ mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya mabũrũri marĩa mathirwo nĩ Ngeretha ma Commonwealth. Manyitĩtwo ũgeni nĩ President William Ruto, King Charles na Queen Camilla magacera kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombasa o hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie. Mũbango wa icera rĩrĩ ũkĩonania ũrĩa Kenya na Ngeretha irutithanagia wĩra gũtũgĩria ũtonga wa hamwe, kũmũrĩka ũgarũrũku wa rĩera, gũthondekera ayuthi mĩeke ya mawĩra, gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na kũrehe ũgitĩri wa mabũrũri na itarũ. Mũthamaki ũcio na Queen maracera Kenya rĩrĩ Kenya ĩreharĩria gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi ũrĩa megwatĩire kuma kũrĩ bũrũri wa atongoria aya erĩ wa Ngeretha, na agacemania na President, First Lady, atongoria angĩ a thirikari, aruti wĩra a rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, anene a makambuni, atongoria a ndini, ayuthi na maabithaa a mbirarũ cia maĩ-inĩ arĩa marutaga wĩra na arunao a Ngeretha. King Charles nĩ akagenera igongona rĩa kũririkana na gũkũngũĩra wĩra wa mũhotani wa ngerenwa ya Nobel Profesa Wangari Maathai marĩ hamwe na mwarĩ wa Wangari nĩwe Wanjĩra Maathai, na makũngũĩre ũhĩmbĩria wa mĩtambo, ũthundũri, wĩrutanĩria na gĩthomo kĩa Akenya. Charles na Camilla oho nĩ magatĩĩa ruo rũrĩa mabũrũri ma Kenya na Ngeretha magereire, makĩria watho wa emergency kana emergency ya mĩaka 7 kwanjĩrĩria mwaka-inĩ wa 1952 ĩrĩa Kenya yagathĩkĩirwo nĩ Ngeretha na ĩgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kuonja, amwe kuohwo, ciana gũtigwo itarĩ maithe na manyina, na ona kũragwo kwa njamba cia Mau Mau. King Charles na mũtumia wake magĩtanywo gũcera kĩririkano-inĩ kĩa ngero icio. macio agĩcera kaburi-inĩ ka njamba ĩtoĩkaine karĩa gakoragwo Uhuru Gardens na acere harĩa Kenya yahereirwo wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Rĩrĩ nĩ icera rĩa kana rĩa King Charles gũkũ bũrũri-inĩ na rĩa mbere arĩ mũthamaki. Macio mangĩ acerete arĩ Prince wa Wales mwaka-inĩ wa 1971, 1978 na 1987. Icera rĩrĩ rĩa mũthamaki Charles na Camilla o rĩngĩ rĩronania ũrĩa ũthamaki wa Ngeretha wendete Kenya, tondũ nyina wa Charles, Queen Elizabeth wa kerĩ, atuĩkĩire Queen arĩ icera gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ithe mũthamaki George wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1952, na mũrũ wa mũthamaki Charles nĩwe Prince William auhĩire mũtumia wake Kate Middleton gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2010. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩtwacokereria Joseph Savali Ndivo nĩwe mũhotani wa 27 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Ndivo nĩ ndereba wa ngari cia Uber gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, no gwa kahinda gaka ndarathiĩ wĩra amu arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro iria ciumanire na mũtino wa barabara. Arehotanĩire ciringi 500,000 thutha wake kũratha mĩbira 11 harĩ 13. Akĩamũkĩra ceki ya ũhotani, Ndivo augĩte kũhũthĩra mbeca icio kũrĩhĩra ciana ciake bithi na iria igũtigara ahũthĩre kũhũra biacara yake Jeki. Gũkinya rĩu ciringi mirioni 13 na 500,000 nĩ cihotanĩtwo nĩ Akenya matiganĩte gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Nĩguo gũthaka Shabiki, tũma message KJP kũrĩ namba 2 9 0 6 3. Nilijulia Shabiki kwa Musi FM, nikasikia watu wakitangazwa mshindi. Kwanza nilisikia mmoja walikuwa mwanamke wa upande wa kutoka Meru akisema yeye ni mshindi. Nikaona kama wanawake wanashinda, hata mimi naweza kuwa mshindi. Kwa hivyo naweza ambia wenye wanacheza hii mchezo ni ya ukweli, sio ya urongo. Wenye wanajaribu ni ya ukweli. Mmesikia story ya Joseph. Wahenga walisema atafutaye achoki, na akichoka amepata. Alright, huyo ni mshindi wetu 27. So far tumepatiana 13.5 million. Check niko nayo. Kitu sina ni jina. Next week tutaandika jina ya nani hapa. All you have to do ni kuchukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. SMS KJP utume kwa 29063. Alafu usubiri. Haya, tũgĩtigana riboti ya Shabiki Kaende hau no tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 hamwe na tabarĩra ya Ndurumeni. No mũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni mũgeni witũ nĩ mwaria mwerũ wa thirikari Isaac Mwaura. Tũgũkorwo na gĩikaro nake ona ciahanda thaa 3 tumenye ũrĩa we atanyĩte gũkorwo agĩtereba wĩra ũyũ wa mwaria wa thirikari. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko.